he kaundu gakunikite na kararaka a Kenya muno. He muthuri ukirire umuthe athi ng'enda-ini cia mitambo ya tumeme oiga nyina wa Munyoro ari Mumiru koguo ndabati gukorwo akirira tondu giti Kimiru. Nyina wa Munyoro ari Mumiru. Yes. Riu Munyoro ndakarire tondu mundu na nyina Mumiru ndagiro kurira ndagiro kuririo gitikirio mucie emwebu kana mugikuyu kana muikamba na he maundu ndirakuria we ukona tari ukona mundu raria cia mamu wanyu muno ka baba wanyu oza Mumiru cio ratwika no ni ahurukire ni tari gwe tutuke tuge itha wa JJ ndari mugikuyu ucio raria ri akurire niwe ithe wa JJ ni nakio uramenya nyina ri niwe ithe to niwe bakio magithondekitwa Munyoro menau ndagire gukarario agirwo gwitwa haha he ihinda akiuga muciarite wa kaigana na to history ya muongere wake kari kongi to niwe nyina atigire guthuguma ri niwe ithe agitwire athire agiciara na Mumiru uyu agitwire agiciarite mwaka-ini uriku mona nitete na Mumiru ucio magaciara magatuirio uguo niki magaciarire muthenya karotuko makarehire wa Munyoro ri riu iyo ni story iyo riu ucio ndagirwo kumumakia mundu retwe tarwete ugite ndokathi ndari mami ucio niwe okiri mami na tutingithinania maundu mangi ni merikiirie ithu no gukena muno tungikena kana Bishop JJ Timoge koyo ona ni wonaga haha uguo dento yake igutire ndimaragite dipoto demo Ethiopia ati dipotiro na kenjo Reba undu maingi itho Munyoro no uraya na itho Munyoro ni uraria handu-ini ha family wa Munyoro niwe handu-ini ha family yothe wa Munyoro ithe ni aria na tutikigikararia ithe bata no kukimiuria thuri kindu iria kirutire to no kwarario guothe na ndaraceti Sito ala mero ndikugete atware mburi na totoro nginya ne kindiki nginya matha togia ne matha mwecimu wa matha karwa tuthithuothe nginya Karonzo tutware indo icio turacie ucio ti ndo gutugia karibu baba ya mzae we love your son na wa Munyoro akire kwa ikare na ithe ni ona wa Munyoro ndagiro kuona thina ringi ndagiro kwa moko-ini ma ithe riu tondu ithe ni eyumiria we congratulate you ithe wa Munyoro we love your son and we no ahurukire tuwe ndukoragwo kuo tuwe mutigaire but you are happy you are still living kana kana kuyumiria we mundurume kuyumiria yo we ni mwanaume na kama cyo ni mundurume mwega tondu uraumirio na mwana atari gituru-ini imagine mwana muhagure nake yumiria konania wewe mbeu yake ti agute sawa congratulations na wa Munyoro moko-ini mega moko-ini mega maithe moko-ini maithe itetero ithe ariuva rire tugathi kuracia konda kiriki atinerio kiande wandu magibatie gutumakia onari koguo thutha twina nyina wa Methu na twina ithe wa Munyoro ni maithe mareyumia ni maithe o tondu ithe wa Methu niwe ui ni nyina wa Methu ithe wa Methu ndikire ithe ithe wa Methu niwe ithe ndakuire niwe wi muoyo emuoyo na ithe wa Munyoro ndanate mwana ni arauga nyina arutite ku arutite miru ni marekagera kuyumiria they're very courageous Ndo kwa tugia rometacio vini ocho niwe ithe wa Adrian ni ithe Adrian ni yumiri na ndathiete ngathuro muhiki muikamba na mugikuyu mutukano taru nona ithe wa Adrian agakuyumiria kuba yere yumiri aroka rauga thaka muno areyumiria riu ri ai congratulate kubai ithe wa Adrian uri mwene horo ndere ndoroneka ri kubai ne yumiri ai muthaka muno nuru wakwira ugu ora ithe wa Adrian ni areyumiririe ri kubai na ithe wa Munyoro ni umira atura mukari Mumiru marathi meyumirite ona ni eterera ya ithe ijeri akube ndari mimira aria gukwa ndui na ithe wa Muigai ajarage sana ni metlage methi mogite nginya wa Brandon
Nĩ mũndũ nginya endwa ona endwa tarona mũndũ arakĩra kuga nĩkĩ tarona ona Tracy-rĩ nĩ no kũreka kuga boyfriend yake no akahitha mano ariumĩra rĩu gũtirĩ maũndũ marahithwo mũno ona gũtore gacingo mathaithe nĩ akumĩra nĩ gacingo matha ababa ndagire na wiki igĩrĩ rĩu ĩno nĩ wĩvu twanjĩrĩria na itha wa Mũnyoro nĩ maumĩre ndaumĩra kaĩra nditĩrũ ciaku kamenya ona ndaumĩra kauga neni no mũheanĩre ũreheana ũhoro ũkauga nĩwe wathiĩte toro agaciara mwana ũcio angĩkorwo tiwe wakĩmenya ndeto ici atĩ icio rĩrĩ na ũrĩa mwana aciarirwo na details nyingĩ waruta kwakwo tiwe involved tũgeithio nĩ mũgeni nĩ ndahona reke tũmetere mũimĩre ndũkanathĩrĩre ũhoro ũcio ona ũngĩheo ndeto ciaku ũkorwo nĩ mũndũ wĩrwo nĩ wona JJ Bishop ũcio nĩ mũkabi tarora mũndũ ũcio ũrakũra menye nĩ mami kana nĩ baba period no mũgeithie na kwari na kĩndũ mũgũrĩre mũciari thimũ njĩra ndatiriti mũthee nĩ mũkabi uma na macuka Anjiro na ndũrĩ wakaimaga nĩ ona ndagĩtiga kũiguagĩra Mũnyoro tha agĩkorwo ithe muoyo nĩ akĩoe na nĩ nginya kwa nyina tũgathi kũrĩa Mũnyoro ĩno tuoherere indo rĩu tũrorete mĩirũ rĩu Jesus Christ tũrorete mĩirũ na rehe child support ona ndakarĩhe kũmenya tu twĩ sawa tũracie tũracie thire ĩni